Ndugaikare na ndukarikie na ndugathake no uriku wa mai tondu mena uhoti wa gutungia andu mogwati matiganite. Wangari Maria wa Muigana ne ratuhaririria ripoti iyo na igukorwo igitukinyira kahinda gatari karaya. No turi mbura-ini ya Muiyuro, riri mbura irathie na mbere na guthandana guku bururi-ini. Mihango yo kui ni thararite barabara-ini nene ya Thika guthie Nairobi. Ahuthiri a barabara moritie thirikari ithondeke wega mitaro ya gute mai ma giko, kuona giki no kio kihonia kia Muiyuro uria urahanika kahinda-ini gaka. Wenye tulikuwa nao, wengine walishuka, walikuwa wanapanda maroli, wanaenda na lori wakiwa huko juu. Wengine tunawasimamishia zile basi zinapita, wanaenda hivyo. Matatizo kwa hata wenye wanaenda class, kama kuna wenye nimepeleka wanachelewa na mtihani, so imetuadhiri sana haswa kama sisi wanafunzi. Inaonekana drainage ya inchi inastahili angaliwe kwa umakinifu sana. Juu drainage ikiwa mbaya inaadhiri watu kwa usafiri. Nayo thirikari ni rugamitie mihango yothe ya wenji wa mahiga ma goro, mahiga ma miako na wenji wa muthanga guku bururi-ini. Riri mbura nene irathie na mbere na kura niguo kugiririria ikuo kana mitino o yothe iria ingicungiririo ni matuika. Na toria Victor Kinuthia aratariria uhoro uyu uheanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi. Mbura nene thiete na mbere kura miena itiganite guku bururi-ini, kuria iracungiriria muiyuro wa njui, matuika na mithiire gutharara mabarabara-ini. Na niguo gwithema na mianangiko iria ingicungiririo ni mbura ino, aria menjaga mahiga ma goro magwakana nginya muthanga ni marutiirwo mukana mururu na kurio mambe marugamie ni thirikari. Andu aria menjaga mahiga menjagwo rungu wa thi, na kwina kundu kuria kwenjagwo gold, kwina kundu kuku kwenjagwo na mahiga maya ma Kware. Twaiguite kwina mitino makiria riria tiri wa haruruka ugathika andu magatihio, andu makonja, ona angi magakua. Na muno aria maraingira muhunguru shafts nigetha mathi makinyire kiria menjaga, na kuo gukaingira mai, gugakora andu meku makiethera gia kuria, magatuika na wagute muoyo. Mukana uyu heanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi. Turahoya na ni watho tukuruta riu tondu mbura ino ni turero ni andu aria mathimaga riera ni guthi na mbere, na tutikwenda guthi na mbere na gute mieo. Andu acio mambe mahorere, mbura yambe inyihanyihikie, ni magucoka macoke mbura yanyihanyiha, kaba usave muoyo no ukorwo na muthenya ungi wa rucio wa guthukuma. Na kuona kaunti ya Murang'a ni kumwe barabara ta ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini irikitie gutuika hamwe na njui kuna, Seneta Jonyo twaritie thirikari ya kaunti kuhuthira kigina gia guthaitira mitino na mogwati ma hinahi guku akihinyiriria muingi bata wa kwimenyerera. National government ikorwo na kindu gitagwo mbeca disaster, na yo county government ikorwo na emergency fund. Tukiurie na tonekio kwagira devolution kana thirikari cia matura, maundu maria moka ta macio ma njira ya Kiria-ini gutuika, thirikari ya county igatengera ikahuthira kihina kiayo kia hinahi nikio gitagwo emergency fund, na nigetha andu aria mekora kugera njira matikake kugera njira yo, gukeherio tiri ucio na turore kihonia kigiko kirikiriku. Maritie itura-ini ria Kagurumo wa ndini ya Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo hindi ya igongona ria mathiko ma mutumia Esther Wanjiru uria ukoretwo muhari-ini wa mbere kuhunjia thayu matura-ini na kanitha. Neto affected na kindu gitagwo landslides ta kundu kuria gwitagwo Kiugu, na twita thirikari ya county ni tucetete mbeca iria cio ni emergency fund, iria cio irikoragwo igicugurikira kuria kwagia na landslide kana kuria kwagia na matuika thiini wa matura maitu. Koguo mbeca icio ni tukucihuthira kuoya makinya ma naihenya muno nigetha tugerie guthaitira matura maitu kuria kwenyukite, kuria kurabatara culverts. Ngiribotera Inooro TV kuma Muthithi Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Riboti ya Maria Wangari wa Muigana nĩ yahĩa na arenda gũtwĩra atĩ mĩhang'o iyo kui barabara-inĩ nyingĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na icigĩrĩra ciaguo nĩ thararĩtio nĩ mbura ya mũiyũro. Mũingĩ ũrathingatwo ũgĩe na ũmenyereri makĩria na ndũkaikare na ndũkarikie ũriku, ndũgathake na ũriku wa maĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa ũgwati ũkirĩire. Muingi uria urutagira wira gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi ona icigĩrĩra ciaguo utigĩtwo gĩtangĩka thutha wa barabara cigana na kwarahirwo nĩ kĩguũ ũndũ itangĩgereka. Hamwe na barabara ici ni barabara ya Lungalunga hakuhĩ na depo ya kambuni ya utambia wa thitima KPLC, Kahawa Sukari Road, Limuru Road hakuhĩ na wabici cia ũbarothi wa Belgium, o ũndũ ũmwe na barabara ya Rwaka gũthiĩ Banana handũ hetagwo Kĩambĩa, Kamiti Road mwena wa Roysambu, barabara ya Rwaka Bete hakuhĩ na riunĩro rĩa Red Hill gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Na kuo gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, barabara ya Moi Avenue nĩ hingĩtwo kwa ihinda thutha wa mũtĩ kũgwa na gũkĩgama barabara-inĩ ĩno. Onayo barabara ya Kĩbiko ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Ngong nayo nĩ hinge thutha wa ndaraca gũthũka. Nao maabitha a borithi nĩ mahiũkĩte kũhinga barabara ya Aerodrome ĩrĩa yũĩkaine ta Douglas wa Kĩihũri Road nĩ ũndũ wa itũmi cia ũmenyereri. Nao maabitha a borithi nĩ mahiũkĩte kũhinga barabara ya mũingĩ na atwarithia a ngari marathingatwo kũgĩa na ũmenyereri na makĩria kũũrio kwaga kwĩgera maĩ o mothe makĩira ũriku wamo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nao aikari a matũra marĩa marigicĩirie Kĩanogo gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado marenda thirikari ya kaunti ĩhũthĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ kĩrĩ gĩa kũrũmbũiya maũndũ ma hi na hi hĩndĩ ya mbura kĩhũthĩke harĩ kwenja mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Barabara ĩno ya Ololua na ĩrĩa ĩtungatagira mũingĩ wa matũra matiganĩte gũkũ kwa ihinda rĩrĩ ndĩragereka kuona maĩ magĩte njĩra na gũkwama rungu rwa ndaraca ĩno ya SGR. Aikari gũkũ makiuga nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho amu harĩ na irima rĩriku makĩria. Nĩ mita nyingĩ mũno na thĩ, rĩu hatirĩ ngari ĩngĩhĩtũkĩra handũ harĩkũ. Hau kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ tũhonoketie ngari igĩrĩ haha. Kana nĩ woka ũtukũ ũcereirwo hoping ũrĩa ũgerire kĩroko nĩ gũkora he beta ũkore hahana ũguo serious we nĩ wathira, hatirĩ handũ hangĩ ũngĩgera ona mũndũ wa magũrũ kana haha ndũngĩgera thaa ici. Ngĩrora irima rĩrĩ harĩa mũico ũrĩa nĩ gwekĩrĩtwo nĩ gwacimbĩtwo tũrima twa gũte maĩ na maĩ macio marikithirio mwena ũyũ na gũkũ kwĩna makware onamo makware macio nĩ kũihũra mĩihũrĩte maĩ makaga gwa gũtera maĩ no mau maĩ macio meihũra na kũu matirathiĩ handũ makarũgama haha. Matarĩirie maraumania na kũriginyũka kũraya mũndũ angĩgakinya gwake na angĩ makaumania kũrũgĩra reri-inĩ igũrũ. Ta rĩu mbura ĩrĩa ĩrĩ gakura Jumaine rĩ niĩ ndararira mũrĩmo ũyũ kwa mũtumia wĩ haha njirani. Mbura yahingĩrĩirie harĩa rũgongo Imani ndoimire hau thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu ndingĩahotire gũkĩra handũ haha no mũhaka ingĩahoire toro gũkũ. Rĩu kwĩ mũtumia ũrarĩ mũrwaru ona aracoka aretirwo ndagĩtarĩ Ngai arateithia nĩ mwana araheagwo arahererwo nyũmba kũrarema ũrĩa gũkuo aragĩrĩra mwana nyũmba. Na kuona thukuru irorete kũhingũrwo makauga marĩ na kĩeha kuona ciana irĩ ũgwati-inĩ mũnene. Kĩrĩro gitũ rĩ nĩ thirikari ĩringwo nĩ thatu yũke tũhingũrĩre maĩ maya Jumatatũ ĩtanakinya gũtikagĩe kĩrĩro gĩa ciana cigĩthiĩ na maĩ kana ciana ciage kũheo haki yao ya gũthiĩ gũthoma tondũ mwana rĩ ndũngĩrekereria mwana waku agere haha. Maugĩte barabara ĩno ndĩrĩ ngumo ya kwarahĩrwo nĩ maĩ makiuga thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa reri ya SGR yakirwo amu maĩ matigirwo matarĩ na gwa kũgerera na ũguo makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo kũmaura mũrigo ũyũ. Aithe ko nĩ andũ a reri meke service ũndũ ngari cingĩhota kũhĩtũkĩra haha ti mũndũ wa magũrũ ti ngari ũguo kana haha mekwenja kana matũre harĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ kũgerera tondũ nĩ kwarutirwo mbeca cia disaster ta ici na tũtingĩrwo irutaga wĩra ũrĩkũ. Ũguo nĩ ingĩũria Mheshimiwa Lenku arore handũ haha tondũ nĩ handũ horu mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya rũgongo Ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.
tukwamba kunyitirira ndereti iyo ya muiyuro no nitukumicokerera ndagika itari kuraya no kuri ndereti ningi iria koretwo ikihutia a Kenya aingi thirikari nene oro hamwe na thirikari cia county ni ciraiguithanirie kuriha thirĩ wa mandagĩtarĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 3.5 no mandagĩtarĩ ni maregete gwĩkĩra kĩrore wĩiguithanio ũyũ makiuga ndũrarehe kĩhonia kĩa marĩhi ma arigitani a gĩkĩro kĩa interns. Waithira wa Duati eno horo makiria. Ngirimiti iria irarĩ kĩrore gatagati ka thirikari na mandagĩtarĩ na thirikari cia kaunti thutha wa mĩario inanĩtio ta the whole nation approach irarĩ ya gũcokereria mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ na gwĩkĩra gaturumo mũgomo wa arigitani ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya 40 na kuna ĩndĩ ĩraringa ihiga. The union backtracked on the return to work formula that had been mutually settled. Mĩario ĩno ya ũiguano na thirikari nene, thirikari cia kaunti na mandagĩtarĩ ĩracũngĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrehokaga nĩ kũiguithia mandagĩtarĩ macokererie wĩra-inĩ no nĩ mekĩrĩte mbamba matũ gũkũ thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩtigĩrwo agitĩri kwĩra arwaru matiũĩ mandagĩtarĩ magacokereria rĩ. Oho thĩinĩ wa ngirimiti ĩno thirikari yugĩte nĩ ĩhingĩtie mendekithia ma mandagĩtarĩ 18 harĩ 19 marĩa marendekithĩtio nĩ mandagĩtarĩ. That all county specific issues as raised by the union were adequately agreed upon. Thirikari nene oho rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ wa Kenyatta University, thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na ingĩ nĩ iraiguithanĩirie kũrĩha thirĩ wa mandagĩtarĩ, kũrĩha aruti a wĩra thirikari cia kaunti na mũigana wa bilioni 3.5 na matĩna matano kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ. Oho thirikari nĩ iraiguithanĩirie kũrũmbũiya ũruti wĩra wa arigitani, kuriha marĩhi ma thukuru ma mandagĩtarĩ arĩa marongerera gĩthomo kuma mwaka wa 2018 oro hamwe na kũmahe insurance na kuongerera mandagĩtarĩ kũrĩa kũrĩ na ũnyihu wao. Harĩ thirikari cia kaunti, ngirimiti ĩno ya gũcokereria wĩra-inĩ, kaunti nĩ ciraiguithanĩirie kũhe mandagĩtarĩ insurance, kwandĩka mandagĩtarĩ oro hamwe na ndeto ĩgiĩ kũmahe rũni rwa ngari na rwa nyũmba. This to county governments was not a priority at this time when we have financial constraints. The county governments agreed to engage the National Treasury in the next 6 months for seed funding to enable county governments to set up the scheme for the doctors. No na kũrĩa mandagĩtarĩ no merũmĩte kĩnina kuga matiracokereria wĩra-inĩ nginyagia ndeto ĩgiĩ mandagĩtarĩ arutwo ĩrũmbũiyo na kinyi na marĩhwo kũringana na ngirimiti ya ũiguano wa mwaka wa 2017. Ona thengia wa kũhingĩrio gĩcunjĩ kĩnene kĩa mendekithia mao, kanjũ ya magavana yugĩte kuoya gũkorwo na ndeto hithe. So when the employees run away from the negotiation table, there is an indication that it's not just about engagement to bring back sanity. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Duati. Tukuhoya ũrekeri riboti-inĩ ĩyo ya Waithira. Ũcio nĩ Governor wa kaunti ya Tharaka Nithi na ndiwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana. Na aikari a matũra matiganĩte ma wodi ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua maraikara na haho ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka makiuga kũrĩ na ngarĩ na hiti irariũnga. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu nyamũ icio ikoretwo ikĩhithũkĩra ciugũ ciao na gũtharĩkĩra mbũri na ngui. Fita Mwangi niwe ũrakinyia kĩrĩro gĩkĩ kĩa aikari a Shamata. Aikari a matũra ma Mwangaza na Kiriogo thĩinĩ wa wodi ya Shamata maraikara na haho ya tharĩkĩra cia ngarĩ na hiti mĩciĩ-inĩ yao makiuga nĩ matũngĩtie hathara. Thĩna witũ nĩ nyamũ cia gĩthaka iroka gũkũ gwitũ. Kwĩna ngarĩ, hena ngarĩ na tiĩmwe na ngarĩ ĩyo nĩ tũrĩrĩire mbũri, nĩ tũrĩrĩire ng'ombe, nĩ rarĩa ngui na nĩ tũraigua twĩna guoya mũno tondũ ona tũtirahota gũkĩruta mawĩra maitũ nĩ gwĩtigĩra nyamũ ici cia gĩthaka. Kwĩna guoya mũno makĩria rĩu tondũ ona nginya andũ akonta mathaa ma hwaĩ-inĩ akonta iria nĩ tũgeragĩrwo rĩmwe late rĩrĩkĩragwo nginya thaa 2 andũ nĩ makomena guoya gũtwara iria tondũ nĩ marona nyamũ no ikorwo ĩrĩ o gũkũ within na ndiramenyeka ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ. Niĩ ũrĩa ndingĩhoya
nĩ thirikari ĩtũteithĩrĩrie nĩ tondũ ona hau tũrĩ raini-inĩ ya thitima na gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũgethaga. Hĩndĩ ciothe twahanda nũgũ ciũkaga igatũrĩra, nũgũ ĩhotaga gũtũikaria ta mũndũ. We no ũtinde hau, no ndagika ĩrĩa ũriuma hau nũgũ nĩ ciũkaga na nũgũ nĩ cigaine ikweherie mũthenya ũmwe tu na wehere ũhoro-inĩ wa atĩ ũrarĩ na irio. Winnie Njoki uria ni umwe wa aria mbũri ciake itharĩkĩirwo augĩte ngarĩ ndĩratĩra itũra-inĩ rĩao rĩa Mwangaza na Karĩki. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ Ndegwa wa Ndeto marĩ na Nicholas Ndiritu magĩtarĩria atĩ ona ngui onacio itiratigwo na thutha ngero-inĩ icio. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa KWS Nyandarua nĩwe Hassan Alkano orĩtie mũingĩ ndũgetigĩre nyamũ icio ona gũtuĩka no aramarutĩra mũkana wa gũcitharĩkĩra, akiuga ciahaya gũcũngĩrĩria ũgwati makĩria. Cui yambire ĩkĩrũma njaũ ĩgĩcoka rĩu ĩgĩũkana gwakwa ĩgĩũka ĩgĩkua harika. Nĩrĩo ndacokire kĩroko gwakĩa ngĩthi kwa my cousin ũrĩ o hau no mũgũnda ũmwe ngũrũga tondũ ndathiaga kũmwĩra emenyerere harĩ nyamũ ĩrarĩa ng'ondu. Nĩrĩo ndakorire nayo gwake ĩrarĩ thanya na ĩratiga yoraga gatũrũme, no we nĩamĩiguire na akĩhota gũthiĩ na no nĩgakorirwo gakua. Ĩraruta kĩrĩa ngui mĩciĩ na kũrĩa nginya mbũri icio. Koguo ũndũ ũcio nĩ twaripotĩirwo na onedi na ithuĩ nĩ twaripotire through kwa KWS ni marari aware ati kwina nyamu yao ina huko outside. Sikia commotion yoyote huko kwa nyumba, umesikia commotion, ni chui ama fisi, usiogope kutoka nje, sawa? Mulika na upige kelele pale, huyo mnyama atatoroka. Akisikia sauti ya binadamu umeongea, huyo mnyama atatoroka. Orĩtie arĩmi kwandĩkithia riboti icio wabici-inĩ cia KWS na gwa cibũ nĩguo mahote gũteithĩrĩrio ũrĩa mekũrĩhwo hathara. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Mwangaza Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩrĩro kĩu kĩa aikaria Shamata na kĩrĩa gĩakinyio gũkũ nĩ Peter Mwangi nĩkĩo gĩgũtũkinyĩria ikereka-inĩ ritũ rĩa mbere rĩa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. No ndũgathiĩ haraya, twĩna mangĩ maingĩ tũtaringithĩtie. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ ũkwenda buroti ũguo kanyoba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited, twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Ngũnga kana fall armyworm nĩ igũmĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie ngũnga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwainĩ. Belt CS480 nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nĩ ĩroneka na ithimi cia 250 ml.
Ungienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni. Ungienda mugunda utari na cira. Ungienda mugunda wina ready title deed. Sekire tena thukuru. Kanitha na thibitari. Handu ukoroka gwa karucio. Ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku wetie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimo ne 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nĩ tũgwĩciragia mũno kwoguo tũgakũhe kĩhonia kĩaria mĩthemba yothe bebe-inĩ. Mahindra nĩ njerũ na ĩkagĩrithio kũhũrana na ria rĩa nyeki kana mathangũ marie bebe-inĩ ĩtegũcihe stress. Hũthĩra Mahindra thutha wa ria kũmera, bebe irĩ nini rĩrĩa tĩri wĩna wĩigũ na ndũgũbatara kũrĩmĩra nginya ũkagetha. Wĩgĩre na magetha maingĩ ma bebe na Mahindra. Mahindra ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na ithimi cia nuthu lita nginya lita 20. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici. Mahindra, icembe rĩa mũrĩmi wa bebe kuma Kenagro Suppliers Limited. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Niki kiratumire jage kuhotera ya barabara yo kaijikaraga committee nayo ureciria pesa cia campaign yaku ya gutuika president cikumako. And who told you I want to become the president? Next Nduleta we Nick tukinyanite hau kinya uraje kujita we. Hello aturageria kuga atia twikuria Nyeri Hekima Gardens, twina Lumoro Wema Gardens, na twikuria Mombasa Ocean View Ridge, twikuria muci munene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru, na twina Nyuki Great Oasis na Nyuki. Ura na beno 0790 300 300 wigire ng'undu yaku na Optivate.
Ndiragucokeria ngatho ni tondu wa gutwihoka na kunyitanira na ithui tabarĩra-inĩ ya Inoro Mĩaraho tugithie na mbere na kumenyithia uria bururi na itoka ciaguo irathi na mbere na kwigariura na tugithie na mbere na mohoro maitu. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ati ni eharirie kunyitanira na kanitha wa Gatoreki gukinyaniria bara ya kuhukia njohi thumu. Agicemania na barothi wa baba mutheru muthikafu munene Habatas Van Megan mwena wa Karen, Rigathi augite ati warie wa kanitha wa Gatoreki no uteithiririe na njira ya mwanya gukinyira magana ma andu aria marikite ukombo-ini uyu. Barothi wa baba mutheru ni atugiritie makinya maria thirikari itashukitie kung'ethanira na ugaruruku wa riera na eranire ati kanitha uguthie na mbere na kunyitirira tabarĩra cia thirikari iria ciina uguni kuri a Kenya. To join the government in that effort because government cannot succeed alone. There is a moral issue about it, there is a mentorship issue about it, and we wish the church can also come in and join us in terms of advocacy, in terms of mentoring the young people, in terms of informing the population negative effects of the drugs and substance abuse, so that we can have a healthy young population, which is very instrumental in the development of this country. As you also mentioned, if we can further intensify this kind of cooperation and meet and see and to find solutions to this. I also appreciate very much, by the way, the situation in which the government finds itself because of the debt crisis, in the sense that is one of the reasons why we find it difficult to come over the bridge, so to say, to pay with the energy so, but still we have to find a solution, not just wait and see and think where is the ship going to strike. Thutha wa ndeto kumbuka ati muhunjia umwe wigweta ni atunyite a Kenya mamilioni ma mbeca akimera ni kumethera mawira nja wa bururi, maabitha a DCI riu merekeirie uthuthuria wao kambuni-ini ciake. A Kenya ni matarire kigiriko kia ngoro na meciria thutha wa gutunywo na wara ciringi o hakuhi 200,000 o mundu na kiraniro gia gutwarwo wira ruraya turia Winnie Kimani wa Mungai aratariria. Iroto cia kugacirithia muturire, wendi wa kuruta aciari thina-ini na kwagirithia rucio rwa njiarwa no mamwe ma maundu maria matigite a Kenya magietha njira cia guthie ruraya kuria kaingi kuroneka nyeki nduru imatha-ini ria miaramano. Haha niho kambuni cia gutwara andu na nja irakunuka ugukiire, imwe igitelefoni andu eyendi na turia nime na matanya ma gwitongia oene na guthinikania aria maretho wagiriru. Thutha wa kiriro kia Kenya gukorwo makihenio na gutunyo makiri ma mbeca, maabitha DCI unyitaniri-ini na ruhonge rwa wandikani bururi-ini ni mahofanirie kambuni imwe ikurikanite ta Wallstart Nairobi itongoragio ni muhunjia umwe wi ngumo na gukua macini, therefore hamwe na indo ingi ngiteithiriria uthuthuria-ini. Complain ciukite ni ngiri na ngiri ndingihota na gutariria nikio wona umuthi tuoka twakua kira kindu thiini wa office ino na DCI na reke ngwire ni tuwi ati to ino enayo igitagwo Unlock Africa, ena igitagwo Voyage Africa, nena ingi cihinguritwo guku tauni. Kambuni icio irerikana ihuthagira andu me ngumo na ayuthi megukũrana wega nenda-ini cia ukinyaniria kugathiriria kambuni ici, na hau andu makagwa mutego-ini wa kuheneka mono uria miturire ya gathiriria cio igacirite. Na agent 92 iria turathuthuria na ikoretwo igikone a Kenya na kuhenereria a Kenya. Niguo ndavoikia kamugambo kamwe ka mwanya muno njuge agent ici ni ikoretwo igitumira andu aria twitaga influencers na celebs na mapastors kulua andu guka nigetha marihe mbia na gutire kundu marato. Ta kambuni ino ya Wallstart irerikana yagucagiriria andu nenda-ini, aingi magikora makioya ngombo na thutha wa kuriha gatagati ga ciringi 100,000 nginyagia ciringi 200,000 makaumanwo. Mimi ni mzazi, nalipa school fees na ninalipa loan na sina kazi yoyote. Kwa hivyo mimi ningetaka haki itendeke. Nilitumia almost 150,000. So mimi ningetaka kurudishiwa tu pesa zangu, hakuna kitu kingine nataka, pesa zangu tu. Ni ndathie interview ndakorire maretwa macenjanetie maretwa makirite nginya
nginya mecenjanĩtie indo nyingĩ biũ koguo ndathi harĩa niĩ ũrĩa ciũria ndoragio rĩ cigakorwo nĩ different. Akũrwo nao matireri cokoro ũyũ kũngĩ magĩkora makĩoya ngombo itatĩ-inĩ iria iracoka kũmatiga magĩtangĩka mĩĩrĩ na meciria. Nikachukua mkopo kwa wamama, nikakuja nikalipia huyo mtoto. Sasa kumulipia nikakuja siku ya mbele nilikuja nikalipa girigana ya 40 siku ya mbele. Haya, alafu tena nikarudi nikalipa 10, hiyo inakuja 150. Alafu nikaambiwa wewe sasa ugoje tutakuita. Kuita akakuja nikaambiwa nikuje na 20,000 na sigana. Mwana wakwa nije gihanga nigiage ukagikate. Marateta makiuga to mbeca tu maratunywo no ni marathukirio maratathi maguthinja wa bururi undu uria urekira igeca inene iroto-ini ciao. Ugakora tuwete maroni na guku ni ubanirwo guti kundu ungithii umenye ubanitwo Canada he country utangithii koguo no kienda ati gwetha mbia ingi nigetha uthi kundu kungiri no na igakorwo ni ekate no nduri na chance hiyo. Sasa susu kama mimi kulipa mkopo na uko na mashida ingine, si watatusaidia watuitishia hiyo pesa. Na kuona kabuni ino ya Worldstart ndirandikithitio gutwarana na nja huja oritie mwingi guikara cemba niguo ndukagwe mutego-ini tucio. Riria riothe wona kaundu kau gakigathiririo muno amba wicirie niguo ndakumera agent ici ciratumira njira very tricky muno na kwaria andu na tumaheni tuingi muno uhoro wa guthii na nja na ni tondu andu aitu ni desperate ni marenda mawira no magoka makareha mbia no ni ngwenda mumenye ati ona waingira office ya mundu amba umenye kana mena license cia NEA mena license ya travel and tours no menye kambuni cia tours and travel matietikiritio ni NEA gutwara andu immigration tumitaga labor immigration matietikiritio. Kambuni ingi irahenereria andu ni kumatwara na nja ni irutirwo mukana ikiru itagarurira maabitha DCI ni kuomerekeire. Handu-ini ha Indoro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Winnie Kimani na mwiroreri ngwihoka ni wanyita hau DCI moiga ati akenya ingi marakungio wara ni maceleb kururira hau. Tugithie na mbere ruhonge rwa wendia wa irio nyumu bururi-ini ni rwaniriire kwarira mibango ya kuriha arimi aria mendeirio fertilizer itakinyanirie ikiro. O ni thutha wa ministry ya urimi kwirira arimi aria othe mahutirio ni fertilizer ino mathi ati ni mekurihwo na itemini ria gutigirira ati bururi-ini wagia na huni uria thirikari ikoretwo igibanga. Ya ithatu thutha wa ministry ya urimi kwetũkira mwandiki mukuru kwira merio fertilizer takinyanire ikirihwo ni ruhonge rwa irio bururi-ini NCB ni rwaniriire kwambiriria mihango eno. Arimi aria othe magurire fertilizer ya Mathara marorio maihũrie fomu iria iraheanwo ceceni-ini iria ciahuthikaga ng'o-ini ya fertilizer ya thogora mũkĩrĩre. Oho magibatarĩka gũkua ibandĩ ciao itarĩ cia gũcabithio na rithiti kana wĩira o wothe kuonania atĩ nĩ magũrĩte fertilizer ĩyo. Na kuri aria matahuthirite fertilizer ĩyo no mamikue ĩrĩ ta wĩira makĩria. Nao arimi aria marikitie kuhuthira fertilizer ĩyo na ruhonge rwa NCPB rwekira wĩira wa ati fertilizer ĩyo yagũrĩtwo kuma thito-inĩ ciayo, arimi aya nĩ mekuheo mũigana wa fertilizer o ta ĩyo magũrĩte ĩndĩ ĩrĩa ya gũitĩrĩria mũmera wa kũrakũra. Oho ruhonge rũrũ rũgĩtĩtĩrithia rithiti cia arimi aya na marĩtwa mao no mũhaka twarane na maria marĩ rekodi-inĩ cia ruhonge rwa NCPB. Getu wa mũigana. Thirikari nĩ thingatĩtwo yongerere kĩgĩna kĩa basarĩ makĩria icigo-inĩ cia ũmbunge iria cikoragwo mataũni-inĩ kuona kwĩna namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio wa bithi no kĩgĩna kĩrĩa kĩragayo gĩtiraigana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gatagatĩ Benjamin Gathiru hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ mwena ũcio. Maina wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Gathiru nĩ orĩtie thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩa basarĩ mũno makĩria mathukuru marĩa marĩ taũni-inĩ kuona thukuru iria irĩ taũni-inĩ cirĩ na namba nene ya arutwo ũkĩringithania na thukuru iria irĩ matũũra-inĩ.
ni gukora kinyo ta 10 gigirio 20 kana 30 no ugerie most rural areas ndio wa rural urban migration ni ukoraga na kuria gutire na ciana nyingi ugakora mundu wothe wa private basari na kuria rural areas nio nire 2,000 kana 3 guko no ngimahe 2,000 itingigana. Gathiro ugete ni macaritie njira ya gutigirira gutire murutwo kwaga kanya ga guthoma riri thirikari igite mitaratara ya gutigirira arutwo ni mathoma igana kwa igana kuma thukuru wa muthingi kinyagia thukuru wa secondary. Guko gwitu ni turatangathire turongania ciana ciothe iria ciekire kiganio kia KCP turona ciana 90 twathie kurora kuringana na mathina na uria aciari maikaire na kuria andu magikagiria kura tondu utiri constituency ta kiri basari turona ciana 52 ciana max 10 nginya 190 turaria na arimu aya secondary citu that is Kayole South Komarok na Mwangaza maretikira gutuwera ciana icio na ciana icio turihire school fees twaria na ciari tumarihire school fees ya mwaka mugima. Mukenu muno ni munene witu Meja Donk negutuhe basari na nitwakena muno ni uguo etwikite tuli andu akenu muno no twende muno tuli aciari ongererwo ikinyo no kone 8,000 kana 10. Twakena muno muthi tondu nitwaheo basari ni munene witu na ni ndoya basari ya 8,000 tondu ni university. Oho Gathiro wete mweke uyu wa gukira gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiuga ni aremetwo ni wira wake wa guthondeka njira njega cia gutegeko kaunti-ini ya Nairobi undu uria ucungirire muihuro wa mai na gutiga aikaria kaunti ino na mitangiko. No ni araigania kuheana marua ma gwaka nyumba cia ngorofa atakwenda kumenya mai makwa batatia maria mari mahindi iria utari nyumba cia ngorofa atakwenda kumenya siwa na waste na drainage ya mai maria mothe marauma magucoka guthiku nikio urona guothe kuiyuire drainage. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Maina wa Kihara. Jana hizo shule 3 Mĩrĩ ĩtandatũ gatagatĩ ka mũgwanja ya andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa gatarũ iria-inĩ rĩa Baringo nĩyonekanĩte. Maabitha arĩa marũgamĩrĩire ũkui wa tũtarũ iria-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtio mateithĩrĩrie kũhingia mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya ũgitĩri kuona gatarũ gaka karakuĩte andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gathoni wa Njehia ena riboti ĩno makĩria. Maafitha a mutharaba mutune kuma kaunti ya Baringo makinyite itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Oledepe mwena wa Elchamus kuheana motaro kumana na kimako kiria gĩtũngĩte itũra rĩrĩ gĩa kũrwo nĩ andũ mũgwanja kũgerera mũtino wa gatarũ iria-inĩ rĩa Baringo. Jane Lekikenyi ni umwe wa arĩa mahutĩtio mũno nĩ mũtino ũyũ kuona orĩtwo nĩ ciana 3 cia airĩtu na mũrũ wa nyina ũrĩa ũmũrũmĩrĩire. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea hao watoto, sina mtu wa kutegemea ila ni hao watoto wangu. Lakini vile walienda tampata Mungu anisaidie. Na Mungu atajua pahali nitaniweka. Our divers and marine officers were able to trace the bodies around Kokwa, and the bodies successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families. Ona gũtuĩka nĩ kĩhũmũko thutha wa mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2, ũritũ wa itu rĩa kĩeha rĩrĩa rĩkunĩkĩte itũra rĩrĩ rĩratarĩrio wega nĩ mothiũ ma aikari aya. Kupanga jinsi vile tutatoa hizo mwili. Asa kwa leo ama kesho kutwa watu wanakuja tu kusema pole kwa sababu ya hiyo msiba. Hivyo sasa tunaona shida sababu pigo tumepata bila kutarajia, lakini sasa tunaona ni mzigo sana. Ni mutino aikari maugite wagĩrĩirwo kũmahingũra maitho makĩria hoka nĩ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya ũkui wa tũtarũ. Say this has happened because of some few issues that might have been neglected. We do acknowledge that the boat was carrying 23 people on board, of which the boat was supposed to be carrying about 8 to 10 people maximum. I'd like to call upon the beach management unit and the people, the Boat Owners Association, to enforce the regulations and laws to be carrying the right number of people. Tumehitaji vitu mingi ya kulinda hii bahari. Tulikuwa tumesema tunataka 10 beaches. Kila beach iwe na komiti yake na iwe na usimamizi wake. Kila beach
iwekwe radio communication, ili chochote ikifanyika kwa mahali kando ya hii bahari information napatikana. Aria mwaretwo ni endwa ao riu marauga marehoka uteithio wa andu a wendi mwega tondu tiga murigo wa maithori mari na ungi umetereire wa mathiko. Kwa hivyo ukaona hii familia ya Kikenyi na ni familia ambaye ni maskini, ni familia ambaye hawana uwezo, wamepoteza watoto 4 safari moja. Sasa tunaomba tu wahisani na serikali isaidie hii familia isimame, kwa sababu ni familia ambayo kupoteza mtoto mmoja ni shida. Sasa imagine wamepoteza watoto 4 safari moja. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia. Muthenya umwe thutha wa speaker wa bunge ya county ya Migori Charles Owino Likoa kuhagurwo ni MCA 59 agikwirwo uhuthiri moru wa wabici na mbeca cia muingi riu ni eyumiritie gukumithia giko kiu akiuga mutaratara wa kumuhagura ndunarumirirwo. Likoa augite ati akoretwo akiruta wira ta speaker wa bunge no akirumirira mawatho na riu arenda ma MCA mahundure itua ria kumuruturura ofisini. That petition was not presented to the clerk as required by our standing orders, nor was it taken to the House Business Committee. So slot it on the order paper of the day. They just went, took it as it were, and passed it as it were, and gave me 7 days to respond. I am still contemplating. We'll take an action before the 7 days end. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nimeeneza habari, waambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Etwa ni Daktari George Wachiruri na gikeno ngoro yakwa ni njega igikwirira ngundu thairire kuria muci munene wa Gicua-ini nio tureta Ocean View Ridge na Optiven, na guku no ugie muci ungi waikuruka Gicua-ini kundu marungu matagutura wake muci waku na Optiven igaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumai-ini twikira rugiri ura namba ino 0790 300 300. Hihi ni uretha githomo gia gukuhaririria muturire-ini? Zitech University tuheanaga githomo gia gukinyukithia makinya mbere ya aria angi. Twina kothi iria irabatarania mawira-ini ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Oho twina PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate. Intake ya mini rathie na mbere ukokenerera guthomera kundu kwi facilities cia kiriu no gie na maumirira mega. Zitech University wigire na muturire mwega. Zitech University, invent your future. Kinyaneria kiroto giaku gia kugia na broti na Brickman Properties Limited. Igithia broti yaku ya 50 by 100 Joska Kagundo Road na 375 Juja Farm Athine 550 urehe 100 balance urehe na mieri 6. Broti cine njirige cietereire muci uri utoire wirireirie kundu kwina neighbors. Broti ciena mai thitima na farafara njega kundu kwina mathukuru mathivitari na ugitiri. Taito ciothe cia o mundu kiumbe cia buroti ciothe cie tayari. Tucerere Greek Towers Roiro Town 2nd floor room C13 kana uhure 0746 888 111. Pata ploti, pata title. Pata title, pata ploti.
Nigetha utuike murimi njorua wa mboco, Kenagro Suppliers Limited twina Bisafi. Bisafi ninaga ria ria mithemba yothe mboco-ini kana ni nyeki ona mathangu marie na itegucina mboco ona hanini. Huthira Bisafi thutha wa ria kumera, mboco ire nini kana nene na githimi kinini kia mililita 50 tu hari bombo ya mai ya lita 20. Wigwatire Bisafi na thogora mubashirire Agrovet niwe gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi ngurani. Oro makiria twaririe kugerera namba ici. Nina kaimanaria ria mboco na Bisafi iria ni herbicide na bemwe ya mboco kuma Kenagro Suppliers Limited. Nyeri National Polytechnic ni turanirira intake ya April na May 2024 hari arutwo aria marikitie form 4 kirathi gia kanana na andu aria mena umenyo wa kuruta wira no matiri na certificate. Turi na kothi cia agriculture, engineering, applied science, hospitality, business studies, building and civil engineering na ingĩ nyingĩ. Tuthomithagia tukihuthira curriculum njeru ya NNP o hamwe na CBET na igeranio iheanagwo ni NNP. Arutwo nĩ meguteithĩrĩrio kũheo mbeca cia HELB kugerera mũbango mwerũ wa thirikari wa HEF. Kwiyandikithia cerera www.thenyeripoly.ac.ke kana wiyandikithie wabici-inĩ ya registrar. Tuhurire thimu kugerera 0712 578 708. Cereirwo na ndagĩka 10. Rĩu nĩ nyuma na ageni mũciĩ. Ona ni rĩu ndĩna mwana mũrwaru no ningĩ ndinacererwo nĩ gũkinya. Ona korwo Anupama nĩ araruga irio ikĩrugwo nĩ mũndũ we mũrakaru mũmenye itikoragwo na cama. Reke ngwĩre waturugĩra tũirio twega mũno. Thank you mũno. Nĩ wega nĩ gũkũmenya Mr. Fanlaj, kareke ũtarĩ watuonia mũtumia waku. Twi kuria Nyeri Hekima Gardens, twi na Lumolo Wema Gardens na twi kuria Mombasa Ocean View Ridge, twi kuria muci munene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru na twi na Nyuki Great Oasis na Nyuki. Ura na beno 0790 300 300 wigire mundu yaku na Optivet. Turi mohoro-ini ma Inoro miaraho ngatho cia mwanya ni gutwihoka tuthie na mbere na ukumenyithia uria bururi uregariura. Tukirika mathako-ini timu ya volleyball ya airetu KCB ni huritwo njeki ni gucokereria kwa muthako Sharon Chipchumba uria urikitie kuhonia nguraro ya iru o riri merekeire muciĩ-inĩ wa Cairo Misri.